Ritorake Salim Junior Bruneto Benewa Ganago. Yes, ino nimetabo ya Kameme FM. Karibu tena ketoka tuonye wabogu me. Yena ni geto mde kiegi wato yukanywa ukuna iyo fina ni yede sete. Nametabo ini netoko tukia belili ya merio na mheshimiwa Kimani Wangujiri tuko tukiario maundu maigana maundu ma bururi na muno makiria maundu ma gicigo giki gitu kia Mount Kenya tukwambiriria o thutha wa ndagika imwe. Kuvi igiri comemereki aya makuheaga ciothe mekwekwe o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansoimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Reke tuhomoke. Shinda mamili kama bingwa rewe na mweke wa gukorwo millionaire kugerera Shine Kenya promo kuma gwa Safaricom. Uhoro makirikana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 16 Madhao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi inyitanire na Ministry ya Migunda na Ubangi na ruhonge rwa migunda rwa National Land Commission ni irenda guthurima na gwikira mukode ene ng'undu cia broti cia Tigoni Tigoni Block 1 Mwanamukia Limuru Tigoni. Ene ng'undu na broti ni mekurio makiyumiria kuma Jumatatu tariki 10 o nginyagia Juma tariki 14 na mundu agoka na indo ici marua ma allotment transfer kuma Mwanamukia, copies cia share certificate, original title aria mari nacio, kibandi kana passport na kioneria o kingi gia kwigwatira ng'undu kana broti. Kayuka Mwingene Kameme FM. Kameme. Haya, karibu. Ino ni mitambo ya Kameme FM. Na otogo gwetete mheshimiwa Kimani Wangujiri ni mugani witu ruciniro na tutirega gukorwo nake mitambo-ini ni ndiu niki gwathire tondu mheshimiwa tene ne ona nwokaga gutugeithia ona gutari maundu maingi ukihituka tu ukaingira ugatugeithia muri oho sawa riu ndine te gwathire no twekera ni gukona ruciniro ruru kuhana ate thutha wa mea kana matuku maingi ni kwega muno no riu ri hena thina umwe wa mutheke ngei bishop witu tau ndahoyagira ni andigire nja niko ndo kone hoyagira ari tutingioranitwo Hoyagira muno baba. Gudirikana muno nikiona wena ugima mwega wa mwiri wi sawa wi muthuri murungaru. Ni thank you no maundu ni maingi na Ngai no mwega na gitukinyanagia muthenya wa muthi sure nigetha tuhote gucokanagia na tuga ati muthenya wa mwega ni wa Ngai neguo na Ngai ni ari gitumi tondu mugikoyo nginya kwi bara yukaga kuguna ndu akarigwo bara ya guna atia na andu ni matiganaga na magacokanĩrĩrwo sure no karimu gitangicenjia no karimu gitangirora kione uria kuhana koguo muthenya muthenya mwega na mukorwo tumukiruta wĩra mwega. Asante sana Na nikio tuoka twari apart but now we are together because of one or the other. agane Na tukete na tukete na gathigi tuete iguru no ukora mundu wete gathigi mwathai angihutia nyeki na ngundire ndahutagio ringi kai kuria riko rihiohire kana uwe uteikarika mwaki uria wi kuu ri na irumija cie kuu ri na maundu maingi matari mega na ni kwi mundu tuhunjagirio kingi twakiuga atiriri mwathani atuhinguraga uthiu na ni wega hingo ciothe ukona wega wa Ngai ni uriku bare ngiuka ri uria Ngai ni ki githoma undu-ini uyu na Ngai ni ukwe direction no kirimu itangithoma uria Ngai areka ate and I think that is the best thing tondu haria turi riu ri tukunidi kwari ugo muraria tunidi ukorwo twi hamwe na tukorwo tugicokaniria maundu na tukorwo tukiaria muno makiria kihoto tereke actually twambiririe kaundu wa gwetetera igwite waigana oima kiama kia UDA wari undu waku akani biu nie gatonyongorora muno maundu makwa ri inwa ni yothe athari Ngai ni andeithagia ngakorwo hana murathi rimwe tondu ndarathire mbere ni ngiuga riu hari ni kiama giki ri kia UDA ni ndekate ni ndauma ndiuga kogwo for the sake of it or something I knew ndarora ngiona direction ya turathie ri it is not the right thing ngiambiria kuga uguo
na no arikana ndambiria kuga atiriri no makatugia na kagui gaitu gakuhita ndikurikana kiuga no ni ndaugire uguo ni ukurikana twi bunge ona twi mwena wa uyu wikuo riu nyamwe yokire bibia ya Uhuru ni ndavotire yes bunge andu makamaka muno nginya wikuo akejuria ni kingi muna no iyo ndavota na conscience ciakwa to ndono ya kwagirire so maundu mamwe ngai ni andeithitie ngamona mbere akahota kumauga na ni mwatumite rihi ngoro ngikinyite ha hindi ya kuga direction ira turathie ti jagiriru tondu waigite oro kabere wamina kiuchumi kana gisiasa ndaminaga maundu meri uchumi na pia gisiasa both ndaci thima ndona gaitira twarana uria kwagirire tondu ngoda ukwira ati thirikari ino ri ti gucinda twacindire ni ngai waheanire na gitumi kiria tugucoka twambirie guthoma na kuona niki twagirie uko tugika koguo ria tugucoka tukue na githuri tari ithui ni ithui hau ngiona hau atiagirire atiroka wega gicoka ngiona riu ri ningire uhoro wa uchumire wathire ni twathi henya muno makiria na guthi hinya riu nene muno makiria ri gikwa kiuna kiria ihatha kingihanyukio kumunya na hinya ngiona ha ninge tutireka atia na ndi muthuri miaka ya ndi nayo ri no makanga kirora ngauga ai ndirona hagika atia ndirona hagithi wega ne nguririkana before ithurano na mwatwirire maundu maingi ni maundu maremete kana mario maheni kuma kiambiriria tondu riu andu aingi niguo mareyuria ni tondu mwigaga ni mugwikira hasara mbeca muhuko mukiuga andu matikamamorerwo riu ni ndaigua andu gikomba kuria kungi guothe mathare kundu guothe andu no kurira mararira ni mamomoreirwo manyumba maundu maria mwatwirite mutigeka ni mureka niguo ndire ni maundu makorirwo me maritui ni mubango hatari kana no ario mibango andu kubango tu no getha maikie kura wala kagwira atiriri muthuri augire atiriri siasa sio hasa siasa sio hasa ucoke nguraga tonya tandu ningiwe we na muci waku nawe ri rĩrĩa wethaga mutumia ri kuria maundu wamwirire nigetha atonye ki yaku ri urenda no nginya ngwira ona ngari na ki maundu mothe nguthondeka tugathinĩka ringi nake kuhũra ki akuria ni ndionaga mundu ungi niona nguonaga ngahũna maundu mau mothe ndio guthimanira uguo kwigithania ki ona siasa ri ti hasa mundu ongagira maundu mangi maingi na ningi ri mundu akienda undu ndamenyaga kuria uguo reka ri ndui ngai abangite atia maundu mau uracua andu tari amasti ni ugeka ri he ngai gatagati na hario maundu mangi mako mario gatagati koguo ti hasa uria auga ati ni gukahinga uguo na ikirona riu ri kwina mihinga mingi muno makiria na ni twatwarire andu iguru muno na mathi iguru muno ri matarajio maria mendaga ri riu mamwe ni mathi makirihaga ki makirihaga thina and that's why urona kwina differences ya ici kwitari njega nyona maundu maya magikihinga tondu andu amwe nimaiga tuhe time ona ngaigua harakinya handu gukerwo ihio na president ndangika maundu mana miaka 10 na twagire gucenjia term president afatie he mundu regete miaka 25 ni president agota ku make change maundu maya ari matingika tonya maundu mothe tandu ona ukirikana wego menya atiri Kenya tarehe aya wiyathiri ndarikirie maundu na matigire uguo moyo kare ndarikirie amatigire uguo haria akinyirie Uhuru Muigai wa Kenyatta okari amatigire haria ahotire gukinyia koguo gutiri mundu gokate twikete 100% ni gukinyura kwagirire no thina na wiho ni kwaria muno andu makagia na kirigiro kinene ugacoka ukaga gukinyanirio maundu mau no makarehe differences nene muno no we andu monaga Wanjiku mukigu Wanjiku no aguthikiriria monaga mukigu taru ya macagurwo ri mona ni omoye na kwaria na gwika maundu maria mangi no Wanjiku akoragwo na muthenya ucio umwe wake wa gwikia kura na ikia kura na ikagia kimenyaga araikia kura nundu wake so Wanjiku ndakonwe mukigu ni oi Teke tucoke haria wagweta kwina kamwaki kuria riko na ndiraigua ni njiguagite andu aria me hakuhi na deputy president
magikaya niki gwathire tondu president ne atwerete ati ni ndagereirio mateso na dikenda deputy wakwa agerere gutaru na dikienda akoimo gitio na icio guturaigwa maundu o maria hi magwetagwo mau gatonyeri nimo majikirite tani kwaja ke hamuno makiria ta undi muthuri ni ndire mwanake na ni juga akanye gauga ati ndigaritie maundu meri kwari horo ama na kwibanga guthima twine only two things koguo ri ndikihenania to guhenania ciana ndina wajukure ndina ciana ni wajuku ni marandora ni mathikiriria niguo ingimahenia ni kindira mathomithia ti maundu magirire you see president watu na akeri William Ruto president wito ni atwirire ugo na gitwira ndakenda maundu maria agereire akona munyinyi wake akigera maundu mariku nuri uri it is too early ni mwaka omwe twathi miaka mwaka omwe na nuthu tukuyo guo nuri uri ukona maundu mau nimo mokite maita meri muria kwahanaga ukona maundu mangiri twahurire Uhuru Muigai wa Kenyatta ati ni undu wa handshake tugitonyo horo ni ucio tukirora tukiona tahari undu tandu hekanya magaturaga hau gatonyire kandu acio na kuria Nyanza na Ithwi tukiona takauru kau tari kama ugikarora wega ri uyo akakindu kia mbere ri aratonyire handshake ko ni kugata riri Uhuru wa Muigai wa Kenyatta atonyire handshake to nenda kaburu ugie na thayu nenda ka demonstration ithire andu maruta biashara uria kwagirire na tukiona tata athi na njere yagirire umuthi uyu ri uyo karekire the same handshake koguo Uhuru ndai na mahitia ekite uyo na gathi father nginya kumwikira campaign koguo kona atiriri he kindu giathire gitari kiega na he maundu matari accurate maria mari o mahanditwo hindi iyo na nikio tiga no mundu mukiguta ngirira kana here mehia make tandu tutura mehia-ini tandu ungiona kama miaka 40 ona kenge ye bishop agakora bishop na ndeka ya mwisho agakorwo hatari na mwathani agitwo ri utongoria wake wa hunjio gakorwo miaka yothe ni buri kundu ki wahonokire miaka 40 riu nene waiganira wira gandu no wahonokete miaka 40 ndu gathima twine ni kuri niu agreed ni kuri niu witikio waku na mwathani every day ona guo muturire otu na guna ciacia ciekuo no makatwetikire kuri niu na kwari horo ama tandu twi maundu ni maritu koguo no maka wona ndu tari mwega tugacenjia wona ndu guthio ugacenjia na ningi Ngai no akirathagira andu amwe koguo urugari urenda kuga warehiro urehetwo ni handshake ino riu ino njeru not really but you see andu mangia guikara marie me hamwe ona rutwa Jesu ri ni ikaraga nao nginya ndeka ya mwisho nginya na ya merire hari mundu kamukunyanira na mundu rari yoguo ari umwe wa rutwa ke na ni Jesu ni onete hari undu goka koguo ri ona ithi aturaikara ri he maundu mwe turona o ithu enyewe bare ria tukrietete within ourselves makiria kiri magwitu ri ni bara unnecessary ndina gitumi ndina why ni horo wa personal no horo wa da dayo no irare thina gutie kindu kingi tandu riu ri nie no ari kana da support ye giuga one man one vote one shilling gatonya tuli ata tuhane getha na andu itu ma understand wega muno makiria ri we no avotire ni da votire kege ni avotire na my sister haina kana avotire tu avotie niki krato mawe wende ogo ni kura ithatu tuge nta ciringi ithatu we ciringi igire na thumuni ni ndugo na thumuni tuteuga population tueuga atiriri one man one vote one shilling one Kenya tuge na fairness tanu wariri ni ukora gwe kundu gukunida a lot of fairness na Raila Odinga aturaga rwagira bare yo ati mugate nduga ya gwoki nduga ya gwega riu ne thie twakinya haha kugwetwo guo wiki na bare ya nene yerekeirio Gachagua ti bare ingi kuga marekania na Uhuru na kuga one man one vote hena ukristiano we hau tuge agwika uguo
kunyita na tioru mheshimiwa no kogo bale no tiati ni odorale ho bere orabereirie hinde no todo hinde ria deputy president actually agwetirio horo wa kuga marekane na Uhuru na kiuga na ni dashoga mwera ni odo maundu maria mekekire na kiuga maundu macio matigekeka kuri andu itwa kirima ari mitambo-ini ya Kameme na gucia ni mieri iganona recently ni hinde aragwetire ni ndeto ya one man one shilling kogo urenda gutwira bale yo ndiari ho ni irokire agweta ndeto ici bare yo ndiari ho na kitumia kugo guo ri ni ndi bunge ngivoti yesili ni undo one man one vote one shilling ri ni juwe munene atu inake ndendaga tutiakire nake atwari mwena ucio ona utukale onake ni onire na ni atwiraga ndekwenda koguo ni kindu ria gikutuika ni Gachagua na ugo guo ri kironekana ni mweritwo ndekwenda ona eno yari Bomas ri ona akamanisho ngwacho na aria mari kamiti makirirwo mutikarie ona ndwa mari Jubilee aria macokire magiuka makinyitana na ithuĩ ri makirirwo ABCD no horo wa one man one vote ndikanaigwe mukiaria explicitly mukirogwo na kana ndikanaigwe mugikate mukiaria horo wayo riu ri wataraitha buri gukona atiriri kuri andu marahatiriria ari angi na tukwenda tukorwo twi one Kenya we ni we kuri andu tuge kwa jeni kihara na Ivasha registered voters ni magana meri ma 40 240 kuria kungeta kwa andu ari na andu ari angi acuma tuthini ari uri to nio maragiria ginya ndege ginya kiri Gachagua gathia gacari gutari na ndege ri mathura guna kura ngiri thatu ngiri thatu sure koguo ri riria tukuheo CDF iganaine na kundu guothe ri ona mekuhe ciana ginya ciringi ngiri igana rimwe liria ithuita na Ivasha na kuria kwina Kiambu ri twaheana ciringi cigana ngiri igiri no maheana ngiri ite ginya guthomithia ciana ki guthomithia ciana nja why can't we be fair all of us kuringana na kura iria tureikia na tutauga population twauga kura igayanio no ria agiriire we no wigatonya kuri andu maranyita milioni igiri cia mileage ti mucara mileage na ititinagio kindu andu acio no maraheo equalization fee equalization ni mbeca cia equalization marginalized fee na NGO ciothe kuu ni kwire kimateithia ni tukwenda gukirio onongo ni kutaturukanaria ni gukirio no gukirio na mbeca cia investment no mbeca cia kurari kuringana na kura ni korwo ciesa nigetha githima haria kenjwo ri kina andu igana rimwe ri manywe mai hari andu magana matano ri ni mejero ithima igiri no mako makinywa ki makaro makinywa mai iyo no turahura the fairness which is there no tutikirwo kama PO igwe ati niyo na gatonye ndiwe kana ye ngoma okire agituthukia mwana agithie ni undu wa riri ukigwa mundu mugikura uga ati one man one vote ni okabirari ucio nginya gutoho thibitari ine jigwete bakiuga nayo okabira ni okabira okabira wokira ha ati ni kugaya gikuyu kumagaya kumaku na kumagaya kumaku riu ono ndo etagwo dia ati no acio no mathukitie guthukia advice ya advice munene ati dia kuga ati gikone namba 5 hekuruta igoti my brother ucio tumundu agire gutoho thibitari tigikone namba cigana wa menyo umuthe atiriri MP agikuyu ri ni 69 69 MPs ugicoka wongerere women rep na senator na kiri na magavana ri twina kindu igana ri kindu maybe wanu guthiri maybe ugitaitha wega no tare mundu ta wetari ena bunge atandatu ena minister ena ambassador ena director ena ki na kuringana na rank ya horo wa katiba itu ya Kenya ni namba cigana na baitha tu Kenya Mudavadi ena kenda ena mugwanja MPs ara control minister ta cigana ta ithano riu ri ithuĩ twina 69 ri ni twagũire ni kindu kimwe mugikuo ni etikite ati gentleman agreement ange othe ginya governor we wakire oi campaign mutua okire wiki tagathigi na ni masaini agreement agreement masainire na MP cia maingi ni masainire othe na mokire matari kindu ithuĩ twathire akingi othe na ki matiri na riu ri
kwao no marendia ciama ciao no maraciendia riria munene atuika president witu atene kwenda riu mathondeka cabinet ri maikaraga uguo meitanga mathirukiirie uguo ni tugairwo Gachagua itu auga ati tuna 47% ri akero cio ni ukabira okay igakigano na nikirono na thirikari some of the minister of the PS we have ti andu mangota kulutera na njira njega tondu ni andu marehirwo ni horo wa ciama na marehwo ri aigeo marehirwo family relative girlfriend so thirikari ndekorwo president akorwo stable kuota gukorwo akirora tondu ni mahanyukio na arehwo bunge ri ni kabira itu na ni kikaraga cio nake ni witu ikihutukio na njira muthemba uriko na njira muthemba ucio so ti andu mena experience twari horo wa ma tauni yenda kwari horo wa ma former president Uhuru he had better cabinet he had better PSs very so you can see the difference atwaragi horo wa ma gatonya tondu horo wa ma ri dekokoro wa ma si amuru Sirota wa mwega tondu ni okihotoke koguo those confusion ciikuo na tukwenda guciaria ona twi thirikari-ini kana twi nako tukaria although ni ngere hau ndaumire UDA I'm jobless tutie kiguite no hali ha CS kwenda oti kunengerwo ngere hau nduraje miaka iri ndagithira ona ndigo kiuria kege yake kata na keneneirie nake kanitha-ini ri ona wira akorogota sadaka na riguko ndi mwaminifu na sadaka aya koguo na njira nguhi mheshimiwa Roiga thengia wa kunyita thirikari ya Kenya Kwanza na kumehe 47%. Actually 87% ya kura iria ciaikirio Mount Kenya ciothe ciathire kuri President William Ruto. Yes. On thengia woguo wo the national in 47%. Andu aitu matigite kindu kiganaine na contribution ya thirikari-ini. We unakwenda kuga ni atiri gatonye tondu siasa ni very tricky na thirikari ni very tricky. No muneyo ite icio no ri mwana yo ri tondu ujuge atiriri munene yo president witu ri heri mwakarugama na arie ciugo ikarehera andu amwe thina ni undu wa riri minister uri orehaga proposal ya igoti ri itimo gikuyu treasury igathi cabinet ma cabinet ri igoka gwi Kimani Ichung'wa kami float on the floor speaker akamenengera Kimani witu wa moro yes ndicho todo itu maadili na nyamuyo ukoro circulation ya ni betro yo theri alo itu ni twisetete ibi yenyewe na jugi atereri atonyo no utura na mutumia akunyumba umukomaga umweka maundu maritu muno mwenyumba akiriteki tone yako hegiteo umwikarire no ni ngwenda gugutara na andu itu matuthikiriria na andu amaikanite recently ugikanya mutumia oguo ri muthenya umwe ni agathigita ati kana thi kanitha na ni agakenya undu igona ta mwana agatonye ni gwakwa ndihihagia ahuraga bara ya kiundutho na ndiaragia na ngakumweka gekaga Gachagua niguo aronire cabinet akiumaja kwaria andu makarigwaria niki ndahana muhano ucio kuria agakorwo aya angi othe makanyitana makamukuma riu amenya kana ure no thire njanjuge na kaundu kuria kai gutirathi ki gutirathi wega na nikio nguritie maundu maya maratwika ma wagi wa gitio ni hindi mambia kana ni maundu magikoretwo meho gwakinya ati deputy president akoiga riu ni ngwaria riu ri gitio kiu ri gitikoretwo kiho mbere no andu makiuhana na ki rio rahikania ri wendo ucio ni munene muno na wendo gwikwa ini akiuga wendo ni uri wendo ni uri mukatigo ri muruga wendo ni uri na ni wendo ri ni hubagira maundu maingi muno tondu tuma mundu one okuria mbere wendo-ini na mutumia no hagatagati mundu akwagika atia akiona hirio andu manyitanite muno na andu ni mendanite muno makiria but for now matharau ni mambiririe na andu makagayukanio akiona to hau handu kugayukanio ukona there is a problem utirathi na njira njega na andu othe ni marona na gatonye haha ri you are seeing everything tutie kuate kindu turongerera teke joke okiurini kiria nyuma ho koguo ogiuga
mathana maya mambĩrĩirie rĩ nĩ mbere ya deputy president kũgweta one man one shilling koguo no kaũndũ karĩ ho karacoka katuĩka amplified nĩ kaũndũ gaka ndaheana mũhano ũcio waku gatarĩrĩ mũtumia nyũmba kaũndũ kau karĩ riko kũrĩa riko kakoretwo keriko na andũ arĩa mambĩrĩirie ũguo na marĩ na interest mũno makĩria rĩ we nĩ wĩgĩtĩire tũgĩcagũra deputy president twathĩnĩkire mũno kũrĩa na njuga ũguo tondũ niĩ ndarĩ ya mbere support Gachagua ndarĩ ya mbere na ũngĩrora rĩ president ũyũ ti mũkĩgu rĩrĩa etĩkĩrie na akiuga nĩ Gachagua rĩ kũrĩ kĩrĩa athimire na akĩona nĩgetha etĩkĩrwo no kwarĩ na ngucanio nene mũno makĩria no rĩu rĩ ũngĩrora rĩ meciria mau he kiugo kĩmwe ndaririe na kiugo kĩu nĩ gũgĩcokera haha rĩrĩa mũnene atĩrĩrĩ o siasa-inĩ ciakwa ũyũ twĩ nake president ngĩmwĩra andũ marauga atĩrĩrĩ na makĩria andũ a Kĩrĩma ũrenda mũndũ mũnini mũndũ tangĩregana rĩmwe na ũrĩa ũrenda nĩgetha ũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩmũtawara ũmũikarĩre and that's what has come out now tondũ Rigiji ti mũndũ wa gũtindĩkwo no and I want to tell you for sure thĩinĩ na nĩ njũĩ ũguo nĩ mũndũ twĩ nake wa kuga canica na wakuga hatirathi hatirathi wega na wakuga andũ aitũ nĩ marahatĩrĩrio ta rĩu rĩ andũ a me thĩinĩ wa ministries civil servant no matirĩ platform ya kwaria na matigũka ta radio-inĩ aingĩ o mena heo mũno tondũ mũno ona gatonye ta rĩu we wahota gũkorwo wĩ thĩna mũnene mũno we tigũtirigaga radio-inĩ ũrotuĩka wa gũthiĩ mawabici marĩa mangĩ no one kũme minister nginya ma-PS makĩhinga mũrango maigua gatonye nĩ aroka matikona nau matukona na kĩngĩ kana gatonye mana ganduka tena no gwĩthayo mũingĩ yes rĩu rĩ kũu nĩkuo tũrorete gũcoka thĩna-inĩ mũnene mũno makĩria na kwambĩrĩria kuga gatonye nĩ wang'ania Mũnji nĩ wang'ania no nĩ wang'ania twacoka thĩna-inĩ mũnene mũno wa kũgayania kĩ koguo rĩ Kasigi no kau rĩ karaumũkanire rĩu piũ maũndũ merĩ president agĩtũra atĩrĩrĩ manyitane na Raila Odinga nĩgetha kũgĩa na thayũ na tũtũre thayũ ithuĩ tũgĩtĩkĩra tũkiuga nĩ wega nyitanai na mũikare wega ona ũkorwo mũno twakiuga hihi rĩ tũhana toma nginya tũkona mũcumarĩ harĩa wekire atĩa wekĩrirwo nĩ kũgĩa na thayũ na tũgĩtĩkĩra rĩu rĩ na tũkĩmũhe consent ĩyo he mahĩtia marĩkũ wa Gachagua deputy president kũrekanĩra na mwana wao maumĩte kũmwe Kĩrĩma marekanĩre ũcio nĩguo ũngai ũcio nĩguo ũngai kũrekanĩra no gũkũrekanĩrwo no Gachagua ndakarekanĩre ndendagwo arekanĩre na Uhuru Kenyatta ndendagwo na niĩ ndimenyaga rĩrĩ gatagatĩ ka Uhuru retired president rĩ na president ũrĩa twĩ nake rĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatonyire hau gĩkĩ gĩtangĩrekanĩrwo rĩ na ibuku rĩa Ngai tũrĩte atĩ na mehia manyu mangĩkorwo mahana thakame mũhũgũkĩre nĩngamatheria mahane thahabu ũguo nĩ ibuku rĩa Ngai ningĩ rĩu rĩ nĩkĩ gũtũma tũhunjagie na tũtiratwarana na kĩ na ciĩko na ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩ Gatonye ndikwenda kuga njoe kanya ka my brother ga kũhunjia no nake gĩthe yake tuĩkire bishop ona ndi gĩtuĩka pastor no we ona nda kondo hau na nduĩke pastor ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ reka wĩtĩkio waku ũtwarane na ciĩko ciaku hatirĩ bata wa gũtuĩka bishop na ciĩko ciaku itiratwarana na wĩtĩkio waku it is wrong ona kaba andũ maugage atĩrĩrĩ ona ũtige kũruta wĩra no andũ maugage atĩrĩrĩ ai na Gatonya thikũ ici nĩahonokire makorania nĩkĩ ai ciĩko ciake rĩ na mũthiĩre wake rĩ nĩwonania atĩ te mũhonoki you see we should remember that the kũhonokio waku twana ciĩko ciaku hatirĩ bata wa tũtũre kanitha-inĩ twĩkaga maũndũ maya tũreka tuhunjagia na nĩkĩo wonaga na nĩgũkwĩra niĩ nduĩkaga nĩ rwamenya ũguo breakfast prayer ndiũ niĩ ndithiaga ndirĩ ndathiĩ kuma ũgabere ndirĩ ndathiĩ na ngoro yakwa ndĩratuĩka confused niĩ gũthiĩ tondũ nyonaga hinga ciothe rĩ me kũu othe arĩa marumanĩte ira arĩa mamenanĩte na makiuma kũu rĩ no me harĩa be makĩina kwaya magĩka kĩrĩa ona no njũria atĩrĩrĩ nĩwe breakfast prayer ciana tũrĩa ciothe nĩũrona mũndũ mũhonoku
wahonoka uga niĩ ndahonoka nĩ ndahera kũrumana nĩ ndahona kũiya ndĩgũcoka kũiya ndĩciria mũhonokagĩra na hau keheri-inĩ ndirĩ ndamenya ona nĩ tondũ ndikĩrĩ ndakĩona rĩu rĩ tũkũhoya Kĩengei rĩ heo kanya tuone kana no akĩmahunjĩrie makĩhutio tuone ũmwe agĩũka mbere akauga atĩrĩ niĩ ndĩraiyĩte na rĩu ndigũcoka kũiya rĩngĩ nĩngũcokia ta Zakayo nĩngũcokia ta Zakayo aya reke tũtithie mheshimiwa no ona tũgĩtithagia tũgĩũka tondũ deputy president atwĩrĩte nĩ aiga mĩtego State House rĩ ya kũgwatia Raila rĩ nawe waiga nĩ mwetirwo mũkĩrwo rĩ na inyuĩ mũgĩtĩkĩra rĩ tigo kiuga nĩ inyuĩ mwegwatirie na mĩtego o ĩyo mwaigagĩra Raila tondũ nĩ mwerwo atĩ nĩ tũkũgethania na Raila nĩ ũndũ wa thayũ anga nĩ mwagĩtĩkĩra tatigane tũgũka hau o tũtithie ndagĩka oro ĩmwe tu ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Wakeruba aka Bebe Tu. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Wenu wajerire kule tu atene cikara muno. Kana ite gatheru. Wira kana itanu. No atire gathi thabari ndaihu. Ukinya kwambira akiambia gucanjamuka. Gucamuka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kameme FM. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Mwareki wa Wonjoria. Mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya kĩwonjoria ya COMESA nĩ marutĩirwo mũkana wa indo cia kũhũthĩra thitima iria irĩ thoko-inĩ itarĩ nginyanĩru kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya rũhonge rũrũ rwa kũgacĩrithia ũcindani wa kĩwonjoria nĩyo COMESA Competition Commission. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩrutĩte mũkana ũyũ thutha wa kamĩtĩ ya kũmũrĩka wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ wa Malawi gũcokithia indo cia ũhũthĩri wa thitima nĩcio electrical appliances nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ indo icio nĩ cia kuma bũrũri ũmwe wa ngwatanĩro ya COMESA na ũguo ĩkoria amemba ayo gũkorwo makĩgacĩrithia ikĩro cia indo iria marathondeka amu kĩene kĩa ngwatanĩro ĩno nĩ gũkorwo na thoko cia indo iria mabũrũri maya marathondeka ona kana indo iria irakũrio mabũrũri-inĩ maya. Mweri mũhĩtũku ngwatanĩro ĩno nĩ yarutĩte mũkana o ta ũcio thutha wa Kenya gũcokithia ndawa cia kũhũrana na mũrimũ wa kansa iria itarĩ nginyanĩru. Akenya aingĩ makoragwo makĩhũthĩra ngari na indo cia nyũmba ta ũgitĩri wa ngombo iria marakorwo magĩkomba kuma honge kana kambuni itiganĩte. Kũringana na rũhonge rwa kwandĩkithia indo ta icio rĩrĩa cioya ngombo nĩruo Business Registration Services kuma wabici ya mũnene wa watho, makĩria ma indo icio 1,945 nĩcio ciahũthĩkĩte gwĩkinyĩria gatagatĩ ka mwaka mũhĩtũku kuoya ngombo itiganĩte. Rũhonge rũrũ rugĩte kwa ihinda rĩrĩ indo iria ihũthĩkĩte ta icio kuoya ngombo nĩ cia mũigana wa ciringi tiririoni 5.1. Akenya aingĩ makoretwo makĩoya ngombo nini nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũhuko na kĩwonjoria thutha wa mĩcara gũkorwo ĩkĩnyiha kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna kĩrũmanĩrĩrio. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayuka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayuka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001.
Kiama kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona member si makaruga merero wega na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Jumatatu Gatano Kwegagara Shamania na board chick Althaya Dennis. Karibu sana Twegagara. Na section Goni Wadhoita. Leure. Thini wa Kwegagara. Ni umuthenya Jumatatu Gatano Kwegagara. Mitabo ya Kameme FM. Tuendele. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Kayo kamoy meka memefem Mekola ito meka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem. All right, eno nimitabo ya Kameme FM thegino roko mwenai dhwiro shine roro nane twashokereria twena mheshimiwa Kimani wa gojiri mheshimiwa tareke go hekiuria actually nekiuria kiro ira twena mheshimiwa kiujuri ha naroigete kaundu kau wagweta ati ni mweru tumutikaria ndeto ya one man one sharing ni agwete kaundu kono kagwete ni gathoni wa mushaba ko ndamuria kiuria kiu aroigire gutire hinde mweri tugwona president nowe ukoretwa kienda ndeto na kinyanire riu andu magatukanirwo which Oshiro wa mbere ondo giaro igire ne ati one man one sharing ndegiteithia mundu wa Mount Kenya riu no njugire atiriri yes hihi no tugerie muno twethe mbeca tucange mbeca tutware andu mwe thibitari tondu ngwiciria kuri andu arwaru meciria tondu kuga ati ndegiteithia Mount Kenya ri I don't know uria kiuyuri enda kuga no ndu rimwe no njuke ta riu ingitonya haha ngorwo ni ndamba kuria macica ta nganga njuke guku ndi mutukanire tweganga ugenda kumenyita mitele macica ikiria macica ri ukumenyita ugu nduku ni mutago kumehanyukia koguo andu ni moka mahana ta mundu arite ta nywite njohi kana macica because ona wajikuri utari muthomu wi mucie ni ciugo icio and let me tell you openly thina wa kiujuri ni uriku thina wa kiujuri group ya iho irahura gachagua is very simple kiujuri ni ndagutwika running mate okay utingihotekekire koguo bare maturago na ki maturago nayo haya ndiri nyorori na kimanisho ngware meliwa piki poki mathahenda ndoni kindere yagwa ndiha no makoragwo mena utarajio wa iguru na koragwo na utarajio kakuria nguvu yothe ri niri yari hari abara-ini no gutwika running mate koguo kacumbe ori ndiri yauma andu acio ki tunie kujulia kiaria no tutiguteithio ni thimo thimo itigututeithia tuko ni fact ni ndimetaga na maritwa aria marathukia ogone cio guku gwitu ogone ya Rift Valley I mentioned them de muthuri ndogangania nangania demo ni hakiario kimwite agathiuruka nginya kenda kuma guthiuruka mutongoria mwega you cannot lead that way wamuria kiuria yes or no ni ungejuria yes or no ni gukura yes kana ni no ore tu ragi gotine no ekwenda kurehe okora wa ku explain na njirege kunene agerie kweheria na ndangota gwika atia ndangota kweheria okay tare ure Uhuru Muigai wa Kenyatta yes amuhete Minister of Agriculture ure ukakuthi akiona haha ndikandige ndateithia andu aitu uhoro urimi akimutwara Minister of Agriculture na akimunyitanithiria na irrigation ministry irrigation ikinyitanio cieri ore itaisha nyithanithia irikanitio inyitanio cieri akimwira uteithia andu aitu oro irrigation oro aguthondeka demu oro aguthondeka ki uruta wira ucio demu yarikire gutwika ndege
ndege te mo ndege tado le ule nduke ake bare othe arogotirie ndemu icio agitua ndege ile akoragwo nayo to na ndege yake ti uru kugura ndege no le ule no mwaka tukona waumire hana ukite ate nginyo ikinya kugura ndege ri how did you come there agicoka akiuga ati Uhuru amubuta ati ni undu mena Ruto no uru na riu how de kuma kiujuri kuhura Gachagua na kuhura maundu ma confusion maria marero meke ni undu ni ora supply itinge cia thitima cia power riu ugikiuga ai ni undu ngiri githe beca yake ndagithira okay koguo acio ni interest yao ya nda na ya muturira wa beca not interest ya Wanjiku kuga chiringi ndingiteithia Wanjiku one man one vote ri andu acio magitumacange tumatwe thibitari to ndauga atiriri gwi kundu turaheana basari chiringi ngiri 2000 ona kundu ke ngiri imwe ni ndu wa population na kweru maheana ngiri 80 mwana umwe nginya makama twaro raya so leo uga ate ndingiteithia ri urageria kuga ate yo rauga ate ciringi one man one vote ni raga ya nduri ate Gachagua na raga ya nduri araga ya ndu atware ku let me tell you politics is about interest ukihoya kura no makokera andu aku niki ukamekera na wewe gwega tonye niguo competition ni mwathura nikamuteithia na CDF ni mwathura nikamuthondekera bara ni it's about interest Gachagua agao ko na interest yake ri mari interest yake ikorwo iriku mau mabuko mari Gachagua thikuria athire ri nyanyukire andu amatigirwo kuu ri matigirwo andu a ukabira tao nio mathondekire tribalism au makambiria ku post kuga ati oro wa tribalism ati ongohoro wa ki na matira gweta mundu taru kidikire nigenete muno he Ngai tandu ariri ngicagura Gachagua na ngiwa ni Gachagua ni ndoi tandu tungicaguria kidiki tungirero wina mambere tandu ariri no cio post indo ati ukabira something you cannot understand ndugenda sani kageria kuga posting icio to ni nyamu cia kwirwo post yo ndwale no emwe no ria ati ndege ndigucaga gukua politician cia jeshi president ni muhunjia kana ni politician get politician so why you bring this confusion Toma kiugene niwe commander in chief wa bira koguo ni munene wa jeshi uragi kuone ndege cia ono second commander ni command ni ki gida thirikari ni ndeno watho-ini ethe wa presidency wa president umenya atiriri aturaga na ndege yo arutaga wira na thia kuria kungi no ta oni akinyira andu muno ri na yathie muno na njira ria yagirire ri agatuika ati ndege agetera kiharo ta uma na ikuru mahoya agetera ndege igatuika yes ni roka igatuika tuika na imo clearance akaberia gwetha tutege tunge guthina tu na ki nigethe kiatia na ndiramwirire ira twae nake okay ndiramwira we ndege cia thirikari utigane nacio tigana ndege cia thirikari ni tuthie maguru ni tuthie na ngari atu nacio mwasirangane kina ningi no cio iratumaga mutete mukaiga ndarahe atiriri ungikaru mone nyoka njiruri one mukanda mwiruri no makaweke atia okay no makatugie na kindu gia kwi protect na gwiciria Ngai ni atuheire meciria ma gwiciria ningi ndege ici ri ona itari kuga ati no ciikwo uru ri ngedo ria ciikite ya twahirwo ni athungu anga cia miaka Ngai igana rimwe turona deputy president wa Kenya nerorire neona kanite bado ndaronekana nginya umuthi ndege yo ngiri kana historia umuigwererwo ri ni cia kuheo na iguo twigwe kwa ikuria ati ya kuheo ndorago magego riu ni twambire kurwa magego ona ko ni akuheo ri tuwe magego tutikaheo ndege cia guturaga ndirauga ati no ikorwo igikwo uru no riu ndege ici ni nguru muno ciina risk nene tutithie na maguru okay na tuthia mo twinde na andu ari angi koguo ri ni gwenda condemn ciugo cia kiunjuri mwire please leka tuthiura kwagirire leka twari horo wama na ndirakwira atiriri Gatonye no mundu wina kaundu utaramenya ground uri rathie na ndirakwira ati mundu utakauga one man one vote na tia kauga ndeka ya mwisho mundu utakauga uguo riu ndagathurwo ni mugikuyu
Haya, reke tutithie tuthomera mohoro mathe tukuongerera ndereti no he kindu tuguka tucokie andu amwe aria mararegana na deputy president maroiga ti mutongoria ukoretwo na iteo na atongoria aria angi ona angi makoiga ni atwita ni areta na tukonia anga makoiga ni twathire micemanio imwe tukiingatwo tatiga tuguka hau oho no tugukiaria ndeto ni wiguite of course ya president wa Kabere Uhuru Kenyatta ona kana ndiraigwa mwena uria ngina ukayara kaya riu academy kaire ndairetwo mbeca maundu macio mothe tucoke twiyurie thutha wa gukaya ta giciko kia Mount Kenya tondu andu aingi ndirakiigua magikiuga wanga maundu matigithiite wega so what next sawa maundu macio ni baadaye maya ni mohoro mathe tugukorwo tugithoma kuthi igiri comemerekia aya makuheaga ciothe o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki reke tuhomoke NIBS Technical College Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwiki. Kama nyinyi mnataka deputy president wenu ya village hapa nyumbani, mupange na Kaika muongee yenu ya hapa nyumbani. Si uchawi, ni maombi. Ni kweli tulikuwa tunaimba hivyo wakati tulikuwa tunachagua hii serikali. Hatukuwa tunajua itakuja kufanya tulie. Kwa sababu wengine wanambomolewa, wenye hawana nguvu kama sisi tunambomolewa. Mbona kanisa zingine zimebomolewa huku, wengine wanawachwa wanaishi. Nginya fea ikehora dabo, korora ri guthukuma ukarigo kana ngari ukureha kana irio kugura riu ukarigo tiri makirihe igoti maihe igoti kire agikorwo nginya bara mati agithondeka oma weigiririku no shaba. Ndereti ya one man na kwenda kuhanira na president wa tene nikuo gututhurite ndũgamano kĩama-inĩ kia UDA na IEBC kurugamirira ithurano cia KTDA. Ni ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Mwiki ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ uria wari mũmbunge wa Bahati Kimani Ngonjiri nĩ athiĩte na mbere na kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũgayagwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Rahuka, Kimani hauga ndereti ĩno ya kũguna mũingĩ wa kĩrĩma nĩ ĩtuthũrĩte njatũkano gatagatĩ-inĩ ka atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA amu kũrĩ na atongoria matarenda Mount Kenya ĩkorwo ĩkĩgunĩka. Tutauga population, tutauga atiriri, one man, one vote, one shilling, one Kenya. Sure. To get a fairness. Tanu wariri, ni ukora gwe kundu, guku need a lot of fairness. Na Raila Odinga aturaga arwagira bare yo. Ati mugate nduga ya gwoki, nduga ya gwega. Riu na ithuĩ twakinya haha, kugwetwo guo wiki. Na bare ya nene yerekeirio Gachagua. Ti bare ĩngĩ kuga marekania na Uhuru. Na kuga one man, one vote. Okay. Hena ukristiano we hau tũngĩaga gwĩka ũguo niĩ ndĩ bunge ngĩvoti yesire nĩ ũndũ wa one man one vote one shilling rĩ nĩ njũĩ mũnene wa twĩnake ndendaga
tutiakire nake na twari mwena ucio ona utukari onake ni onire na ni atwiraga ndekwenda koguo ni kindu yage kutuika Gachagua na ugo guori kironekana ni mweri tu ndekwenda ona no yari Bomas ri ona akamanisho ngwacho nale mari kamiti makirirwo mutikarie ona ndwa mari Jubilee aya macokire magiuka makenyitana na ithuiri makirirwo ABCD no horo wa one man one vote ndikanaigwe mukiaria explicitly mukirogo na kana yes Rĩendekithia rĩa nyongerera ya magoti makĩria nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani kũrĩa mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro nĩwe Kakuta Maimai augĩte thirikari ndĩrĩ na thana a Kenya. Kelvin Kimaro nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtetia rĩendekithia rĩa kuongererwo kwa magoti merũ rĩu ona mũmbunge wa Kajiado irathĩro Kakuta Maimai nĩ areganĩte na magoti maya akiuga marongoreirie kũhinyĩrĩria Kenya na makĩria akĩarĩ taũni-inĩ ya Kitengela augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ maritũhĩire mũingĩ na kuongererwo kwa magoti makĩria thirikari gũkorwo ĩkĩmaumanio na makĩria. Hii taxation mimi naona imekuwa excessive. Taxation, our people are totally tired. We are taxing literally everything. Hata chumvi, hata mkate, chai, ng'ombe, kila kitu. Na mimi nasema this taxation for a country that the economy is not so healthy, it's a little bit too much. We need to put the brakes. We need to look at the life of our people and make sure our people continue to afford a living. Because there are already so many struggling people. And if we tax them, they will continue to actually fall under the poverty line. So, msimamo wangu ni kwamba this taxation imekuwa too much. We have seen countries that obviously taxes do work. But our country, we are taxing, but we don't see the services. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Aikari ya matura ma Pesi, Kiamariga, Busta na Raya wodi-inĩ ya Salama Laikipia morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ gwethana na gũikia ngono mbatũni ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria hamwe na kũnyita atumia akũrũ kĩa hinya. Wambui wa Icũgũ na ũhoro makĩria. Matura maya ma Salama marerikana matwire na thayo aikari magithie na mbere na mihango ya gutari na wagagu indi riu thayo yo matirauo na ica-inĩ ikuhĩ ni kwagagio ni meitu itura riri abithi ni itura riga muno tondu ni andu ni arutiri wira no riu haroka riu rikigaruruka tondu kwina thina wa insecurity aicia cia marokire na maraiya muthenya ona wacoka micini ugathi gwakora kuri na mathina mau tondu aciari riu mararigwo kana ni guikara mucii kana ni guthie biashara kana ni guthie mawira ningi riu ona ko ni nginya ni uriithi nginya ni uremete tondu nginya ni mburi iraio nginya muthenya wakoraga ati nginya ng'ombe no kihingire nyumba tora ugakihingira nyumba na wagikira kuhuri kono megukigira mathie mawira-ini turia ni matura macoka thutha na kuya micii yao nginya micii itu turauma guku tugakora micii ni miye na micii iraio nguku kaigwo TV kila kindu riu turarigwo turiukaga wira tugakora ni kuiye tukarigwo ni muci tuguikara ika ni wirai andu tondu ni mathia wira wa migunda mwacoka gukaikirwo ni andu magoka kuiya moiya riu ona andu mutiri kimenya ni ati tondu mutirika muci mwetereire muci ningi no murenda kuruta wira riu gugakorwo kwina thina andu makagiika muno na hwaini tukamakoria wikina yoyo mabiacara-ini mao ni kuthiite gugakinya ati ona ni kuragia insecurity nginya gukagia kuiya na micinga guku ona biacara ithaa riri irahingwo biacara tondu gwikinya thaa imwe kwina ucio iguru muno riu na muthenya ungi marokire na micinga maya agrofeti irari haria na maragagia andu muno kiria kiramatura muno ni gukorwo na ciiko cia unyitani kia hinya cirekeirio atumia aria akũrũ matari na murori mutumia irigite kunyitwo kia hinya na mundu ucio ari wamunyitira arairio kuu na kikiana riu karigwo riu ni guguthia ate tondu kuriona nginya ciana nini kuriona atumia angi akũrũ apparatus cia thirikari kuma kiambiriria nyumba 10 guthie civo guthie nginya thigari na maundu nitwona makigondera na ni uru riu makiuria honge cia ũgitĩri kũhũrana na wĩkina yoyo kaimana security ndiregerete wira-ini wayo koguo ni turoria magerie gutengera na ihenya tondu kwaga gwikwo guo ri maundu mekuhitana andu-ini ha Kameme kayuka muingi Laikipia nie rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Icũgũ.
Na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nĩ ĩranĩire gũgatabania ithurano cia ũma na waragania hĩndĩ ya ithurano cia gũcagũra madirekta matinga-inĩ ma macani rungu rwa KTDA, ithurano iria irarĩirio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Richard Mugo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Charles Maina ni abitha wa kamiti ya ithurano na mipaka na augite ithurano cia madirekta rubongeni rwa majani KTDA igutabanua na njira ya waragania. Charles Maina na ni ndirarugamirira githurano kia arimi a majani factory-ini ya Thomaita. Githurano gigekwo mweri 28 mweri wa gatandatũ na gikambiriria thaa 1 ya rucini nginya thaa 9 ya hwaini. Kura igatarirwo kou T-buying centers iria irarugamirira ta ituo cia gwikia kura. Twina mwihoko ni makubuata sheria uria rauga na ni tukurugamirira githurano oria tuikaine na kurugamirira githurano kia huru na haki. Mwenani wao aburaniri ma iturua ici nimeranire kuthingatithia na kinyi mawatho na mitaratara iria ikathikitwo ya ithurano. John Mithabo sana twaroma gitikia director gukwitigaria nduma kiria tureka ni ati twarumira mitaratara uria kuratwikire twike. Campaign ikambiriria mweri 21 clearing ya candidates na nginya Friday makiriwa monde by the time magikinya 14 list ye egora iganda. We are happy that it is IEBC that is conducting the election because this time round in tea industry we will have one of the fairest election ever conducted. Gukumakiranira kuthio na mbere na kugacirithia ukuria na thuguri ya macani kungikinyanira ati ni megucagurwa ni akuria. Na niguo kuona akuria ni akenu ni undu wa wira uria turutite tondu tumire kuma ciringi 16 tugithie 20 tugithie 25 na nginya mini bonus turamahire ciringi 30 na nginya bonus ino ya mwaka uyu bonus itari yonekana KTDA koguo ni kuga ni turutite wira. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 mangĩ nĩ ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka Gatonya wa Mbogwa Men Arahuka Roshine Dinashara Ginya thaa 4 Hapo Joli uko ani jako na igana rigi. Wait guys, mweko beni gira studio. Katambe don't miss out. Oya, ilo ni mitambo ya Kameme FM. Na nitwacokereria riu nigetha tukorwo tukirikiria ndereti twina muheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Thengi ni undu wa SMSs. Sameji kazo wekore mwana wa Bungoma mundu wetagwo Githinji wa Kidagi Sako hena mundu wekore kana ati na uretwo wa Huairongo hena andu aingi aria maratwandikira ndumiriri icio ciothe tugaciamukira na ngatho ketotithia hanini. Wakinya thaa 4 mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Wewe wajerire kule tu atene cikara muno kana ite gatheru wira kana itanu no atire gathi thabari ndaihu ukinya kwambira akiambia gucanjamuka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 13. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi inyitanire na Ministry ya Migunda na Ubangi na ruhonge rwa migunda rwa National Land Commission ni irenda guthurima na gwikira mukode ene ng'undu cia broti cia Tigoni Tigoni Block 1 Mwanamukia Limuru Tigoni. Ene ng'undu na broti ni mekurio makiyumiria kuma Jumatatu tariki 10 o nginyagia Juma tariki 14 na mundu agoka na indo ici marua ma allotment transfer kuma Mwanamukia, copies cia share certificate, original title aria mari nacio, kibandi kana passport na kionereria o kingi gia kwigwatira ng'undu kana broti. Kayuka Muingi
Yes, thank you Holege. Ni ndo kwa mwana ithu Steven we kuria Iowa kodu itagwa Massachusetts. Ni bale to mali to masio. Daigwane agane Iowa sawa. We kodu ku twagweta thank you ratwira we meta boy de mono na gei ke siro huru market ndo mwana siro akuria Naivas kubwa. Usawaka fole we kore ge koba dothe ge koba me mitambo ini hake tule kiriria na dakoda gwe tatuta na tiria mweshimwa yo ateti amwe aria kurakioneka kai marokirira deputy president Maroiga tutikoretwo tukionio gitio agatorero tuturie maru ne ndaigure kimano icio ngakiugo kauruta kagwa gatutigo turiria maru akake maundu maingi ne tureto tukunia yes rĩu rĩ ya gũkuaga ona kĩgamba ona ngari ya mwaki ngĩhũra kĩng'ora mũndũ no akĩraga nekamũkinya rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ni ndigwĩte handũ nĩ mwĩnyitĩrwo magageria kwĩnyitĩrĩra Gachagua kugeria kũrehe ũhoro nĩ araruma andũ anganeheta andũ tũkũnia letwa tukunia na komerera liari kuo kuma hingo ya mau kwa tukunia na komerera ona siasa-ini kuri okuo ta kuri andu maikarite oguo matikwenda kwari one man one shilling no metereire mageterera ndeka ya muchere makona ruo ria rwathiire mahanyuke hindi acio ni okomerera ni akuhitha oguo ni akuhitha maikara fence ni oguo ta riu ri neigana maretekera guka one man one vote one shilling no ria makamenya ngai amahingure maitho ati Wanjiku kuu ni kwari magoka makinaga utuko na muthenya when it is too late mundu kwenda guteithia Wanjiku it is now matige kwenyitira Gachagua Gachagua ro ya altari ni wa kunyitanithia andu in fact atwikite a very good person ya gwiciria ngai akamuhutia ambe acoke mucii tarona ibuku ria ngai riugite Jesu igurabe wambige kuhunjia ki kuma Jerusalemu neguo kana tiguo neguo kau ona gwaku mucii ni raugire mari mahoya mari makurino kuria na ikuru mahoya mari mega muno akurino ndi macokerie ngatho ni macokanirire wega muno makiria na maga na mahoya mega no ni kwenda kugatira gatonye tandu he mwana wa gwakwa wa 11 years uraugire poem kairitu kau kairitu kau ri ona tungiakurumirwo ndungiri turumire mwana ucio uria araugire ri peke yake araririe ta muthamaki mwana wa miaka 11 aruto tukanariganirwo ni andu amwambanirie nao tondu kwa na covenant yoria mwathire ndukariganirwo andu ucio na magweta na maritwa mwana ucio arahunjirie kiugo kinene na ngai ri ni ahutagia andu Rigiji ajere mwana ucio ndimucarie na umite gwakwa ndamuthondeka transportira thokara Nairobi niwe na Rigiji Rigiji auga mena mutumia wake ni mekuya mwana ucio to mena anakeri matire mwana ungi murathomithia mwana ucio ne kumuthomithia mubango ndarapanga riu egwake makire breakfast ucio gitu gucokaniriria acokaniriria andu aitu mbeca ici ndaitangwo na ndegeri kaita yuka guteithia andu tacio athini ati nukuma na ndege haha uthie theka mucemanio mutige mwaratha andu ucoke haice ndege ucoke Nairobi thika riu ni matwikire amajuju ni tutege riu ni amajuju ati ni kwina jam riu mathie matige maratha andu na macoke you see gwenda ukora gatonya kuma na ndege guthie thika ri ne wetero rike mucemanio ri ta 600 ni athini igana ingiteithia ndege mbeca icio na mbeca icio irauma ku toti mucara waku irauma ku koguo ri matige kwenyitira Gachagua aracokaniriria andu othe na nenguhoya andu o tariu angiuka gwakwa oke acokaniriria andu ona itari kuo I should not complain at the minister the MP ku ati ni oka itari kuo gucokaniriria andu itakuhunjia you can preach from anywhere ugana gatonya andu amarugamaga street ni guku ri agwe mwana omwe ngai anyonirie haria erosasiari ndwe gari rugamego ni matawa hau
kiona twarugama ithuothe nginya twari nao twari na ma minister twari nao tukirugamio na hindi yo kwari sheria ciarĩ njega mũno no ngona mũndũ ũyũ akĩhunjia haha no andũ aingĩ ngĩona atĩrĩrĩ nĩ twahingũra icicio nĩtwathikĩrĩria no andũ aingĩ mageciria mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki no Ngai augire atĩrĩrĩ agatwara kiugo gĩake kũndũ guothe ndũkanakinye matu-inĩ uge ndwaiguire kiugo gĩake mũndũ ũcio ti mũgũrũki nĩ message amũhe na Ngai aringo mũthikĩre andũ matie kũnyita Gachagua acokanĩrĩria andũ no aya maroka kũmũruma-rĩ tau kama nĩ cungwa kũmũruma-rĩ atĩ village-rĩ atĩ wĩra wa macani wĩra wa kĩrĩ let me tell you Kimani nĩ MP wa Kikuyu na ũrĩa ũngĩ nĩ MP wa Rajina kũrĩa kũngĩ o mũndũ gwake Alice nĩ wa Thika no president na Gachagua nĩ a bũrũri wa Kenya constituency yao nĩ Kenya koguo they can be anywhere and talk with everybody whom they want koguo-rĩ nĩ matige kwĩnyitĩra ya gũtwarwo nĩ rũĩ inyitagĩra ithanjĩ na no rĩkũmunyũka andũ matige kwĩnyita Gachagua na mamũhe gĩtĩo nĩ ũrona ũnyitanĩri wa andũ a kĩrĩma tondũ ũũ nĩguo deputy president arenda tondũ nĩ ona ũndũ ũyũ ũkĩhotekeka kana ũkĩhanĩka tondũ nĩ hanoneka kahena guoko kwĩna hinya kũrahanda ngayũkano we tuge atĩrĩrĩ he guoko kũirũ na guoko kũirũ gĩkamenya nĩ kwa ũrĩ no gũgũthĩnangie kĩdogo no tuge na njĩra ĩngĩ ũngĩkona nguru ĩ metha igũrũ-rĩ nĩ kũigĩrwo igĩrĩ ĩigĩrĩirwo ngũhe mũhano ũmwe mwega mũno gatonye na andũ aitũ mathikĩrĩrie Kenyatta hingo ya Kenyatta rĩa aiguire ndaraigua wega-rĩ na akĩra andũ mebange-rĩ kĩhĩka wa Kimani na andũ angĩ na George makĩambĩrĩria kũgeria gũcenjia katiba makĩgeria mũno nĩgetha magĩe na leadership yao ndĩkaumĩ Gĩkũyũ leadership makĩgeria katiba kwarema matanarĩka-rĩ Kenyatta agĩkuĩra mũndũ arahũragwo nginya akaumwo security-rĩ ciothe-rĩ nginya OP akĩingatwo ndarĩ na ũhoti o wothe-rĩ agĩthiĩ gũikara harĩa Moi-arĩ aikaragwo harĩa Moi-arĩ tondũ ndakĩrĩ na kĩndũ harĩa Kenyatta-rĩ ndarĩ na kĩndũ nĩ Moi Kenyatta akua sheria yugĩte atĩa nũ wagwĩrĩire nĩ Moi agwĩra Moi-rĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ Anjuanji gĩgĩũka gĩkĩmũthiũrũrũkia arĩa mamũhũraga makĩmwe ithuĩ tũtirĩ na ũru ithuĩ tũrĩ andũ ega magacoka Gĩkũyũ makamenya atĩrĩrĩ gaka nĩ gatu karahũtũka katutware mũndũ ũyũ nĩ gatu kareka atĩa magĩikara nginya ngari-inĩ yake nginya angĩmetagwo marĩtwa ma atumia maikaraga ngari-inĩ yake matekuma ngari-inĩ maikara ngari-inĩ makaroka njuko makĩmwĩra Moi wenda gũtongoria wega-rĩ gwĩka maũndũ maya Gĩkũyũ gĩkĩ ti gĩkũigua wenda gĩkũigue maninĩre circle finance ciao finance twarĩ kuo ũnine tuothe kũ nĩkũ mathondeka mbeca ũcoke buying company cia mĩgũnda ũmaninĩre nĩ wamanina Moi agĩka ũguo no akinya harĩa-rĩ agĩcoka akĩgarũra mũbira amaugaga nĩ gatũrĩ arĩa marĩ nja mahũrĩtwo-rĩ akĩmoya akĩmacokia thĩiniĩ makĩhũra rĩkũ reka ngwĩre president oarona makarũgarũga haha kandi rĩthio ta icio ũrĩmona kandi yagarũrwo makorwo me mwena ũrĩa mũnene akiuga atĩrĩ niĩ mũtingĩtũma mũngayũkanie na andũ arĩa angĩ ũguo kandi nĩguo irĩ na mũthikĩrĩria amena matũ ũguo nĩguo kandi igathiĩ ũguo ndamũtarĩria rũgano rũrĩkũ rũgano rũu tondũ president arĩkinya handũ nĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mamũcirindi tarĩu ngwĩre-rĩ gwitũ Rift Valley and I want you to understand me ta ũnjikara Rift Valley Kalenjin nĩ igana kwa igana Rigiji igana kwa igana magĩsupport Rigiji ũthikĩrĩria redio cio gatonye ona ĩmwe ũkaigua guoya maũndũ marĩa mararia mararirie marera mũnene kanua ũrĩa ithuĩ twatigire Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgĩgũsupport wageria gũthiĩ na njĩra ũrathiĩ nayo ona itũgũgũtiga tũthiĩ gwĩ Gĩkũyũ tondũ nĩo matũheire wĩyathi ũrĩkũ ũguo nĩguo mararia redio-inĩ ciao koguo makĩaria ũguo-rĩ andũ aitũ mamenyere mũno tũkĩaria mĩario twarie ũhoro wa andũ individual koguo thĩna ũyũ gathĩna kanini karĩ haha kanyamũ haha kũrĩa nĩ ta andũ ana matũreha thĩna arĩa maiyĩte amũruko meni mbeca kĩ arĩa mekĩte atĩa Chudi group ĩyo na andũ angĩ anyinyi mũno ta andũ ana nakuo gũkũ gwitũ-rĩ nĩ andũ ningĩ tana koguo na nĩ ciana iria handũ wa gũthiĩ na thutha irahaica ng'ombe na mũtwe nĩ ciana nyinyi na ciana nyinyi ciagĩrĩire kũheana gĩtĩo akorwo nĩ mekwenda magakinya handũ maheane gĩtĩo nĩgetha magakinya hau
Uhoro wa kuruma Rigathi wa Gachagua na kumuigira mando tauma biaga ati siasa cia pesa nyanya ati arenda bilioni 10 atenda bilioni 10. Those are pure propaganda. The propaganda na lekai demwire Ngai ne apanga god wake. Na madakwira kuru Ngai ndatuhire Gachagua korwe hau acio ange twendaga koni o makorio me hau gitini kiu tugirarira kioro na mambere tondu Gachagua stands for our people, which is true. For our people, for Kenyans na aragi uria kuri na noe ugora muthaki wa mwire no watirathi wega. Okay. Civil servants citu ayago the nes si na propaganda yakagwire tauga kuru mukaura igwa ngone ga gwitu ri kaundu akura tandu tanari na kuri ari gutiri nduge bukuba leo tumetukana Gachagua, bukuba leo tumefanya hii, bukuba leo tumefanya hii. Okay, kujeni kesho makakua kila megukua makayo ndege makayo maundu makaheo makahingwo meciria ati Wanjiku wa macagurire na Wanjiku niwe wetereire matarajio mega. Na reka ngwire kwi bara yuka kuguna haria turorete gatonye ndiona itwe ciragia tukirwa bara twarwaga ni twarwaga na itugiciria maundu ma murathi na kinake tawe twakuona atari kibi no tandu kwari kihoto na kwari mari meyo niyo iracokaniria aria metiketie tugacoka uko twi kindu giki kindu kimwe president witu tukwenda kumwe gitio ni ndikirugama haha ndugame haha njigue mundu ngera kuruma president Ruto ciugo cia kumuruma cia Wagathoni ni heo gitio giake na wabici yake heo gitio no go challenge maundu ma magiriria ni no ma challenge ona Gachagua no to challenge no kumuruma go challenge ira muruma ikimwetaga village boy riu othe ri na reka ngwire marari iciga Gachagua iguru day to day day to day na ndererie murenda gutumira message atige kwandarite maundu mau rero ni anduri kiro Gachagua ndai na andu ndai na kiri andu aitu kaja uria niwe mamenyaga undu gatonya na makaina magakira muko bagakira gathimisia no reago akinya muthenya wake ni ukona na ndaura bica ri no iroto ciakwa ndona ni huthu tuthita South Africa election uria ndirarora tandu riu ri uhoro wa guthura mundu agacoka agatuika ne gutukayukane kana ne gutuhurithania ri andu ni mekweherera hau na uhoro wa one man one vote one shilling ri urarehe thina muno tukabira tutu nini makanyitana makabiria kuna tari gikuyu reka ngure gatonye county iria ikugia na usawa wa mbeca one vote one shilling ya thiwegari ni county 18 na out of 18 ri gikuyu twina 4 only nemwe na gwetwo ri Nairobi ri ni gikuyu tekwo Kikuyu, we are here all of us, not Kikuyus. Na ikuru ri ni Gikuyu. No, ni andu othe. Nyamuno yaga onocho we Eldoret, ucio we Kericho, ucio we mekogairwo kou. Ti me Gikuyu, mekogairwo kou. Okuria mundu ari. Okuria mundu ari. Nigwe kogairwo. Koguo ri nikienda uga atiri nikigikunina hii Ngai ateithie kinini horo uyu wothe. Horo wa guthondeka coalition before the election ni uguthira ta South Africa. Uguthi atiriri uria ndirona kabila ri na tutie kuone kabila ta nduriri when wa prairo ciaro imwe kuyu no hemoro wandikire hemoro wandikire no gakorwo wake abuka na we wako no gwikora ni tutie ku challenge Ngai na ukabila Ngai ekirire ithuothe na kabila we okorwo imwe kuyu wake abu ni gode mugikundi wa Rift Valley hakorwo hena mundu ungi na wa Kericho muturukana mwikamba Ngai to amuruta maite ni kigundi wa ukabila ukabila ni to manage it is managing na ku manage ni mugate kuigwo metha iguru ukaga ure wagirire no wona andu mambiria kuiya muno ri tatu andu magiria coincide between Gikuyu na Kalenjin kugia na haro and let me tell you ni ndugamia Rift Valley oro a peace Kalenjin ni to Rift Valley they are the best kutiri mundu era kuigwa marauga matikwenda kuigwo na hanini tuikare watu ikarie na no amya gatonyere ndahujia muno kwaga bara tweka election gutaiga thakame gaitika koguo thai wa bururi niguo the most important thing koguo andu marugaruga ri mena no madeliver Gikuyu ndirinyo no adeliver Gikuyu atwa aluteku kimanisho ngano adeliver Gikuyu atwareko kuria no adeliver Gikuyu atwareko you see these people need to understand into take pride
na gwĩciria nda citũ twĩcirie ũhoro wa mũgĩkũyũ na tũngĩ vote one man one vote one shilling rĩ we don't care who can be a president because hau nĩ hakagĩa na nĩiganagio na wega rĩrĩa mũico nĩũgauga atĩrĩrĩ nĩ twĩke o mũndũ andũ nĩ marũgame marũgama rĩ tũkinye election gũthiĩ mũndũ gakinyia 50+1 then andũ maikare thĩ na coalition tũmũndũ tũu tũnini twathondeka ũkabira na ũkabira rĩ moke na kura ciao na moke na kura ciao ciĩkĩrwo ta South Africa metha igũrũ yes ituĩke ikũgaĩrwo atĩa nĩwona president ũrĩa warĩ wa South Africa etagwo atĩ warĩ wa mbere rũrarĩ mbere aingatirwo nĩ kĩama na nĩkĩo ũgwati ũrĩa mũnene tũtigacokie section 2A tũmĩcokie tondũ nĩho tũrenda gũtindĩka atĩ icoke tũtigacokie hau nĩrenda gũtindĩka icoke nĩ karĩ mbarĩra ĩkuo nĩ ĩrĩkũ gũkorwo na kĩama kĩmwe tu gũkorwo na kĩama kĩmwe weta webunja gĩaku Mudavadi na abunjire gĩake karagaca ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere gũcoka hau section 2A kaĩ twariganĩrwo ta ngiri oro rĩu tũrarĩ ho tũkĩhũrũĩrĩra democracy na mũgĩkũyũ nĩ watongoretie kũrũĩrĩra atĩ section 2A ĩhingũrwo tũgĩthiĩ Kasarani na Moi akĩmĩhingo twenda gũcoka hau rĩngĩ aca no mũgwĩka atĩa mwĩta atongoria a rũrĩrĩ rũrũ tondũ nĩ njiguĩte andũ aingĩ makiuga harĩ mahĩtia gũthiĩ gĩthurano-inĩ hatarĩ na mũbango no ndathikĩrĩria tondũ kwĩna ithurano cia kĩama kĩa UDA andũ othe maroiga tũcoke oho UDA rĩu andũ aitũ arĩa meitinĩ ndaigua makĩenda kũrũĩra itĩ he mũbango mwĩnaguo tofauti ona ndathikĩrĩria deputy president aroiga atĩrĩ nĩ tũcokanĩrĩre ithuothe tukanengereria president igana kwa igana thĩinĩ wa UDA ndigwĩte mũbango ũngĩ atĩrĩrĩ kĩroto kĩho no thiĩ thũire kĩ mwanĩrĩri thiĩ thũire mũmĩũragi ĩthũire mũmĩanĩrĩri ma nĩ marurumĩ mbura ĩ thutha sawa tutige na icio nĩ ndaigua gwĩta of course na nĩ ũndũ mwega na mwagĩrĩru atĩ president aheo gĩtĩo na ndũngĩmũcokeria no president wa kabere nĩ gũkaya arakaya ona ngathĩti ya People Daily ndona ĩkĩandĩka atĩ aroiga he gĩtĩo gĩakwa gĩa gũkorwo ndarĩ president wa bũrũri ũyũ meciria maku waigua ndeto ĩno maragũtwara kũ maũndũ mau rĩ nĩ marĩa marehwo nĩ ciana icio ndagweta cia Central nĩo marathi kũ insight kũrĩa gwĩ thirikari kwĩ mũnene atĩ Gachagua nĩ macokanĩria nao na Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo rĩ nĩ makinywo nĩ waiguire Gachagua rigiji akiuga atĩrĩ twĩ Eldoret nĩ tũheo gatĩo kanini ndaiguire ũguo Uhuru nĩguo acokera atĩ nĩ aheo gatĩo kanini ũrĩa ũrekire atĩa arutire it is very wrong kuima former president retired package yake kulingana na constitution yetu it is very wrong katonyero kahurũka haha benefit niciga guteithio kũrũinĩ wako naguo icio mũndũ anyitaga na president witũ former president is still active tauge ndari observer South Africa yes you see ni tuheane gĩtĩo angĩkorwo wewe wĩkuo naye nũke heo gĩtĩo rĩ he arĩa marĩ kuo gĩtĩo uchira wa mũru ũcio ta wa mwega it is wrong kuima former president package yake kulingana na constitution it is the worst thing tuigua yakĩrĩra atĩ atũmĩra mbeca ciake rĩrĩa gatuĩka atĩ anga only ata billion ĩmwe 1.1 ithiĩte kũ nĩcio irathirũkio nĩ anake aya mathiũrũka mbeca icio rĩ nĩcio irathirũka na anake aya na ndege na kĩrĩ ikarutĩrwo kũu igathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ũmenye atĩrĩrĩ ciana ici gũtũgera ngero tondũ nĩo me budget-inĩ na kĩĩ gĩothe megũtũgera ngero nĩo marahinga mbeca cia Uhuru makaũtũkia na ũkora no magathima ikarutwo na njĩra ĩngĩ tondũ nĩ ĩtukio mbunge yes yakĩũtũkio magathi irathiĩ kũ gĩtũ icio mathiĩ kũu na ndege icio makĩhũraga andũ aitũ nacio mbeca icio mbeca cia Gachagua cia wabici yake irarĩ 800 million cia rutia wĩra cia cia ngari cia service cia maũndũ macio mothe out of 800 o aya kĩmanicio mwana ndĩndĩ nyona ũrĩ mararengire kuma 800 atigirwo milioni 300 matano marathi ithuĩ tiko clip na no tũrahoya mbeca na twĩna mbeca no style ya kwatĩrĩria andũ arĩa angĩ rĩ
it is not fair. Okay. Na nikio ndira call the president twakurutire wira na araugire kindu ndaugire ria mari mahoya-ini katonya ndaugire thirikari ino ri tithi twahotire ni ngai waneanire ena gitumi tondu ibuku riake riugite atiriri mungimwitiria no amwe mutongoria muru amuhurithie nigetha mumwirire na mwigukira katibu kura ngai riugite uguo tukire ni kwitia twahititie kandi kiki ariho tumenye kurwa maundu mariku maundu mauria magirire but ciana ici ni gutugera ngero tondu nicio reka maundu macio mothe kurenga mbeca cia guku na ingi mbeca irakuo ikahithwo kwa intelligent tondu itikakauntagwo ikahithwo igatwarwo OP kwi mbeca cia muthemba ucio itikauntagwo 60% itikagwo audit riu kuria marenda ri budget ni maciroretie ku ikahithwo nyingi irarorio ku yes nigetha ihibitwo nigetha ihibitwo tondu itikauntagwo ku no ni private ni wira wa security ni wira wa ki igigatwarwo kwa jeshi ikahithwo na ku makaru heo mawira mao mangi makuruta mbeca ikarutirwo ku mbeca ikarutirwo ku reka ngwire na nä ngå hoya president witå tå tangä tä kä ra gå tuä ka transparency no tige gå tongorio nä ciana ici we mwenye å korwo wä above everybody å ikare thä wä re andå ngona acio a mä rima acio mararehe thä na å cio ciana ici å mere Gachagua nä we deputy waku na ndå kwenda kå igua ndå ngä å coke wä ra nao mekå ya Rift Valley amwe å ikarie thä å mere ndekwenda kå igua horo rä kå nena ikuru nä araugire atä rä rä actually nä gå kaga nä araigire respect yes Gachagua okay tondu ni aiga Gachagua heo gitio na ikuru ni rona ugi ucio wi genuine tondu ndauga atiriri tondu hindi yo to akiuga guo mukome ni ari nyeri yes ngigo guo ri unyite wega ri ndauga atiriri leka witikio waku okay utwarana na ki na ciko ciaku ni kuwetete basi ni ndagicokia haya sawa haya tukirikia finance bill yes no igwete andu magikaya wamicũthĩrĩria ũrona atĩa finance bill ĩno nĩ kũrehe thĩna na niĩ ndĩerie president ndamwĩra atĩrĩrĩ call the PG mũdiscuss ũhoro wa nyamũ ĩrĩkũ tondũ nyamũ nĩ koguo no mwaragia occasionally na message okay talk with the message tondũ niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa gũkira nyamũ ĩno nĩ kũrehe thĩna ikwenda kwarĩrĩrio na rĩu rĩ ndamwĩra ũngĩrora tarĩ TV ĩrarĩho hĩndĩ ĩngĩ rĩ ĩrarĩ na expert ya mĩena yothe expert wa pharmacy everybody ngũcia nũramĩonire andũ acio othe 99% not 100% no chairman wa Girigacha ũrageragia gũtetera ĩtao nĩona atĩ tarĩ njama ĩthondeketwo no andũ acio othe marĩ na itũmi ciao na kwehereria maũndũ marĩkũ kuga maũndũ ti njega you see nĩ wega korwo ta igoti nĩgetha thirikari ĩhote kwĩrani but we should not go very fast tũtikahanjũke mũno nĩ tũnorie mwena ũyũ nigetha tuhote kuona magetha tunorie economy mwena uyu nigetha magetha monekane no ri waroro muthi nginya wajiku nginya mama mboga guti mundu tareka atia ndirigwa mukayo guti mundu tararira everybody no ratongoria Kimani Kamolo kauga atiriri MP wa Moro ati mutigacoe kuria migatenerwo ari andu cukari aco akauga guku cost ya living guku ya production ina goro muno ni Uganda kana Tanzania muthondekere kuo murehe indo ku muke guku thoko you see ena andu mataramenya guthaitha andu kana kwaria bill ino ni nyamu yako paswendi andu na kwaria na andu no ihutukio no kora muingi tondu aitu no aria meko ni matwikire abe aido ici cia abeca no igura mucoba kiuga rimwe kuhingo twari na ateka kuria ajube maheagwo nginya 10,000 mekioro uraiguire mekioro you see the same problem iho no igukorwo iho na ikotu kuga mundu ta mutumia wa muco obari ndekarie ona andu aria marari muruthirire let them talk nigetha tukanyita maundu mabikite atia ndirama mburi magatano mationaga kuria maratwara discussion iriku solution ciao no kumenya matwarire herira
Ni Diamond ni magitwara. So aiponga ni Diamond pongeza riu. Ta ndiona akore megutwara rigo megutwara ku. No matwari herira. Yes. Na Raila can understand. Na ake support one man one vote one shilling. Yeah, sure. That's how we want. Na ni mathi loka county the let them do their work. Kina Martha Karua, everybody do his work. Riu ni turona maciaro mau ma pressure cia gutetera. Na joke juge atiriri. Oro akoruma Raila Odinga guna nengo chocolate ringiri. Yes. Auga one man one vote one shilling. O tumuru tu tumwe twari na ange magathi makanyitana ri. Makambia kuhura Raila ri. Makimuragona ni mekuruta musaada wa kumwikira campaign nigetha ndagatuke ciamani wake kari wikagira mundu kambi gitingai gitingai extent nene ngai gitingai ni mahe Raila Odinga ogwa uga gitio na riu ni twambiria kumurana ritho ringi ria thatani ndambiria kumurora mundu uyu ri igithe kweli no atige tribalism kana ukabila akarugama no horo wa ma ndoni Eugene akeakeria this bill is not about Mount Kenya this bill is about Kenya. Yes. Riu ri ndambiria kuona maitho mandu makeria na njira iria yagirire na rira ndamurora oguo na meakeria nayo ri ni ndambiria kumuona na ritho ringi itamuonaga nario kona ngithe mundu uyu no arugame na horo wa kihoto atari na horo wa ki na horo wa ukabila. Okay, tukirekia mheshimiwa koguo MPs bill ino gwehana matifatie kuhitukia no ni yagirire riri ni yagire ku discuss yeherio maundu maria matari na ngwicia nikio president yacenjirie PG irari suppose ikorwo imande aramikira ikorwo 17th ndwiri nigwitwo mero na mekuhutukia bill na madiscuss taudio PG ni thirikari ngwiciria ni arona he discussion igukorwo iho haha na kuri maundu mekweherio tondu mukira guthikiriria Raila ri na o bill yothe ithi uri hana iguithio ri kuguithia budget katonye is the most dangerous thing. Is the most tadu arogamia maundu mothe ma thirikari guti thirikari ndingi move koguo mundu mugiri ni heo kanya yariririo kuria kwina mahitia kuruta ruto kuri umuthe gatonye na kuri rucio ni ruta ruto kuronekana ti njega itige kuhatiriria ki ati uginya ngari wa gatonye ritu ngari mugate ginya ma avocado ginya kigekiro igoti kai horo ukote kurehe na muno makiria. So we need to be patient na njuri andu muhoere president witu ahutio ngoro yake nigetha tumundu twamuthiruka kumwikira incitement ri twayoka tuyo tucoka tumuhoere maikare na Rigathi Gachagua uria twamacagurire na ni njui ni meguikara thi tondu horo ngari tu hamu no ri andu mekate aro mugathanire na mutumia aku mugathanirie no reka mwico gatonyo ati tutaria ri ukuharagana guku ndukuharagana ciana ni kwambia gutonya horo inu riku ndirahoya uhoro ucio ndugathie muno utonye miri-ini ya andu moya bundithia kinjira gutonya thumu he mundu ni raithi no kuruta is a problem wakia mwaki ni raithi no kuhoria kolito we are our president nitukwendete na niwe wigiti-ini umuthi we niwe kingpin wake wa Kenya control this country again na peace ucokaniririe tumwene mwena rigiji oguo tu na agacoka muria kindu kingi tuna 50 million Kenyans katonye niki gikugiria mundu wendete bururi uyu Ruto matwa marwaga hingo ya uru na Raila macokaniriire niki gikugiria akoni macokaniriire Ruto na Raila macoke manyite rigiji macoke manyite former president andu aigana yes tumone TV ni maikarite State House makiuga atiriri uri nuge na thayo niguo kututhia hona ithuothe andothe ni mahona no yugathi gukurathie tubroka na ki na nini tugutonya gatagati tutonye gatagati tukayokana ithuothe kwambia kwirwo uyu ni wangania tutiaga Kenya niguo tutikaga Kenya. Thank you. Tutuike peaceful na wira wa kurora alta kugiriria ni kwega ini ugiriria na wira cokanirire maundu magemega na ke bishop witu gwakana muno ri ai tuhoera rimwe noguo
agatoka moko na iguru agatura oya moko na iguru enda uga agathi kuhunjia kuria breakfast prayer muthenya umwe tuonekana aici na kiria kana na ahurani kana makoya moko iguru na wiga utie kwa honoko gutie kwa honoko die ndona no rona mundu wete guko iguru no andu othe ama tuthinie Kenya makoragwo meku makiria break makinaga kwaya no nditheka atia no kindu kimwe ingihoya president tu eke ta former president Uhuru Muigai wa Kenyatta riu niko twambiria gucoka meciria-inĩ maitũ na gwĩciria president augire atiriri na nĩ apucaga nginya kũrĩa paria State House Ruto oke marekanĩre na ageta atungatĩri marekanĩre no breakfast prayer ĩmwe harĩ ũndũ ekire wa magegania former president Uhuru no aririkana augire my deputy president Ruto kuja hapa na kama sasa hapana wimbo kuja hapa ageuka agita Kalonzo agita Raila turika na biseo mundu ucio ari na horo wa au ngaithini ni wake former president ni kuna tutonaga akaya microphone akiwa bwana Raila Odinga my friend tumetukanana tumepigana kwa siasa tumeitana mambo yote tumewekania fitina mimi nakuomba msamaha akageithania akakanira akaya Mike akenengera Ruto akemuonia Kalonzo na akani wocio riu etawagithira ranki Kalonzo no wocio Ruto akiuga mimi naomba msamaha tumekosana tumefanya nini oi our president please can you do the same what the former president did so that we can see the problem where it is because aga gweka oguo no gakuithia murigo uriku eguo no riu ri mehia mandumaine meliagirwo ndumaine mehia ma muthenya meliagirwo muthenya acio ni maugire hau na makerekanira moya gethi gukua ndani kana na kenegire kaundu augire mundu hiteirie nduta wira wakwa ndaho ya kurekerio nawe hiteirie ndakurekera ucio niguo ungai na niguo bishop atuhunjiria aya ikatukinyie hau na point area nene ogwiciria waiga kumbe ni na kaundu kamwe okay na ungai ni hari ya hindio andu matana undu kwenda second team wewe andu agwitu kuria bahati na andu aingi ona gukunge twina thina umwe mbere itu riu ni uri kocio ciana gutwaraga cukuru thaa 11 ciana ukona barabara-inĩ ciana igethi cukuru thaa 11 kwina mbura na kwina thina gwitu ni kuragitwo riu ciana hakwita inya ona mathiko ni ma rucio mwana thaa 11 akaumagario 6 aumagario kiruta 200 yards akanyitwo ni maramari ikamuripu mwana munini ikoraga to mwaka ciana citũ ithiage thaa 11 cukuru I want to appeal that toto atonyesha ciana citũ in risk niguo ndumaine yogwati na imana mari na andu abangi mari oki ndirahoya nundu wa ciĩko cio nyonete bahati na kundu kwingi ciana nirekwo ithiage kuma muciĩ thaa 1 igakinya cukuru thaa 1 na nuthu kana thaa 2 tiro kiroko kuu giate ni gutuma ciuhige tutingicenjania gwetha ugi na ciana citũ gukua ndahoya ugu na andu bahati munjigura ndamũrĩa na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe ũhoro wakwa tutwara ciana cukuru thaa 11 cio tuko mwana athiage na nduma wonage ciana irugamĩte na barabara-inĩ ikĩhoya lift irahoya lift utuko ciana icio nduti gwati munene ndahoya Ngai witũ arotuhutia na ndahoya turekanire ona ni mundu hiteirie ona Muigai Uhuru wa Kenyatta undekere mundu wothe nani hiteirie andu andekere reka ngue tumutharaba twakwa na gathi gucirithio na tuo weki mheshimiwa tukinya tugeithanire bahati asante niko iria andu othe thank you aya